Kule Kegumo. Kegumo. Ule ule sasa Kangari. Kegumo constituency. Oh, Kangari. Kule Kangari. Kangari ri. There is this mzee. Etagwo Kareithi. Kareithi. Yes. Kareithi wa Kangari. Eh. Na Kareithi ni eganaga muno. Kareithi ni igaga atiriri. We are chairman wa thaite ya kahua na macani riria ciarĩ mbeca. Ndari chairman wa thothaiti. Kahua kembia. Riria kahua kari mbeca. Na hindi itu itiaiyagwo. Hindi itu itiaiyagwo. Na hindi iyo itu tutiacaguraga ciamani na ngungo. Arimi nio maamuaga na makaiga tukwenda ũũ. Magĩbanga raini makiuga mekwenda Kareithi. Iye. Rĩu Kareithi rĩ. Kareithi ekuma rũgongo rwa Kangari. Araiga oke Nairobi ĩ. Mena tumabata marari na tuona mutumia wake. Mr and Mrs Kareithi. Mr and Mrs Kareithi. Anena matumaga thuti cia ko match. Wena mutumia wake mekagira matching. Oh, ni mahananagia. Mahananagia nguo. Ni makiumĩranĩtie wega acio. Yeni ni agatene we. Riu Kareithi ri. Kareithi moka ri. Marakinya haria Deleview. Maraiga tondu thabarĩ ĩyo no ndaya ri. Mambe marũgame mambe maria karaji. Macoke ma continue na thabarĩ. Makinya ri. Kareithi ri. Arera mutumia ake aramwĩra atĩrĩrĩ, Kareithi nĩendaga kwenjwo. Araiga ndekwenjerwo rũgongo. Oke kũ? Gĩcuka. Oke gĩcuka. Nĩngwenjerwo inyuthi cia kũu. Ĩĩ. Niĩ ngwenda kwenjerwo Nairobi. Akinya rĩ, araingĩra kĩnyũthi. Ona ici ciĩtagwo beauty parlor, spa. Kareithi akaingia. Igakuo Nairobi thaa ici kũrwo nĩ hinya mũno atĩ ũkore atĩ yatĩkĩretwo kinyozi. Kinyozi. Nĩ spa. Nĩ ũgũthianga. Rĩu ciĩtagwo beauty parlor. Beauty parlor. Twa mũthemba ũcio. Twa mũthemba ũcio rĩu wĩingĩra ũgathiĩ. Services cia kĩnyũthi rĩu nĩ ciaingĩhire. Nĩ ciaingĩhire. Gĩtigwo gũtuĩka kĩnyũthi. Yes. Kwĩna andũ mathondekanaga mĩgongo, kwĩ massage, kwĩ manicure, pedicure, wathondekwo rĩngĩ ndwara ikarutwo cuticles. Nĩ ũndũ wa nginya rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩu arũme nĩ ndaiguire nginya arũme nĩ marĩ cuticles nĩ rutagwo gũkũ ũguo ndwara-inĩ mũgacoka mũkagakwo kĩrĩa guo. Agagĩrĩtu makenjwo mbutu, arĩa marenjwo mbutu. Rĩu Kareithi rĩ, araingĩra spa. Aingĩra aroria atĩrĩ, kunyoa ni ngapi? Kunyoa ni ngapi? Arerwo, mzee, kunyoa ni 200. Na kama unataka services kama ngapi gani? Airwo, no tukuthondeke, tukuangalie, tukutengeneze nywele vizuri, tukufanyie massage huku kwa mgongo, miguu kitaka kutengenezwa mpaka kwa mikono, tunaweza kutengeneza. Inakuja ngapi? Airwo, hiyo mzee inakuja roughly 1000. Ha? Sawa. Kareithi rĩ, no nginya ambĩrĩrie thogora. Yes, nĩgetha amenye kana budget yake nĩ ĩkũigana. Kareithi rĩ, arera nyina wa andũ atĩrĩrĩ, we gĩthiĩ ũrĩkie shughuli ĩ. Na niĩ nyingĩre haha ĩ. Ndĩgĩthondekwo. Nyambe ĩbutwo njuĩrĩ. Ĩĩ. Mũtumia wa Kareithi arathiĩ. Kareithi araingĩra harĩa. Kareithi arathondekwo. Arenjwo. Rĩu inyũthi ici ciekuo thikũ ici rĩ, ici rĩu tũraciĩta spa icio kĩrĩa beauty parlor icio rĩ. Wenjwo rĩ, ũnenganagĩrĩrio ũguo ta kĩrĩa. Ta thimũ. Ũtungatagwo nĩ andũ atatũ kanana. Kanana. Kwĩ wa kwenja, kwĩ wa kũhura. Yes. Kwa gũthondeka, kwĩ wa gũthondeka skin face you. Kwĩ andũ magwĩka ici ciĩtagwo gũthigithwo gũkũ ũguo maciĩtaga kĩa? Gũkũ ũguo rĩu. Kũrutwo to those old layers, the dead skin. Nyamu iyo. Nyamu iyo riu. Kareithi rĩ, arakĩambia kũmoywo. You see kĩnyũthi-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ nyamũ, nĩ kũrĩ kanyamũ keho, gako kahana tũmoko, ge tũmoko tũingĩ. Na kanyamũ kau ti kega. Kanyamũ kau ũngĩhutio nako mũtwe kwanja mũndũ enjagwo tirũ kana mũthuri wĩna kĩhara. Gathithi kambĩrĩria ho ũguo hakiri-inĩ. Goka gagacoka kagera mũnyiginyigi-inĩ ũkaigua karĩkĩria kĩara-inĩ gĩa kũgũrũ. Gokĩragia nerves ciothe cia mwĩrĩ. Kila kitu. Waigua ambia kũigua thithi nginya mara. Ti kega rĩgatũmaga mũndũ nũme agambe kĩũndũ gĩtarĩ kĩngĩtũma gĩtĩo gĩaku gĩikaikũrũke. No ũgũithie self esteem yaku. Na nginya kũnina gangster point. Yes, nĩ ninaga o gangster. Rĩu rĩ, Kareithi akĩhorerete ũguo ĩ, mũtumia ararĩkia tũcuguri, aroka. Oka rĩ, araringa, aroka ingĩra rĩ. Kareithi rĩu ndakĩrĩkirie kwenjwo harĩa rĩu igĩtwo rĩu arahutahutio. Rĩu nĩ arutirwo harĩa hakwenjwo. Atwarwo haku. Atwarwo rĩu hakũmoywo. Ĩĩ. Ahutio magũrũ athondekwo ndwara. Ĩĩ. Rĩu no gũthondekwo arathondekwo rĩu nĩ airĩtu acio ahorerete. Rĩu hutagio nginya ũgacũnga. Ĩĩ. Rĩu Karĩithi rĩ, arerwo atĩ excuse mwana Karĩithi. Niridi. Mnanyoa? Maliza kunyoa? Aerwo hapana. Ĩĩ. Bibi yako anakuita. Ĩĩ. Ambia ngojea. Mimi hapana malizia kunyolewa. Ambia iko kungojea. Ĩĩ. Karĩithi rĩ. Ĩĩ. Hey! Mutumia ake aikarĩte hau rĩ, Ĩĩ. araiguire Karĩithi kambia gũteha. Ĩĩ. Nĩguo gacaũ kongete kau nĩwe kagambaga. Ĩĩ. Nĩguo gacaũ nĩguo Karĩithi karatehaga. Araigua mutumia ake araigua hei. Eh. Nona airĩtu hena andũ acio cirekĩrwo na airĩtu nene. Ĩĩ. So rĩu magĩkaithi macanji rĩ, Ĩĩ. marakahutagia kĩhara wega. Rĩu o ũrĩa marakahutia rĩ, he andũ marakahutagia. Nĩwona ũrĩa ũhũraga ngari bureno, Ĩĩ. ũkahũra ngari ũkamĩhũra cibia ũkauma jig jig jig. Wamĩtigĩrĩra kama jig jig jig. Rĩu Karĩithi arahutagia kama ĩi. Ĩi ĩi. Ĩ, ĩ, ĩ. He handũ Karĩithi arahutirio, Ĩĩ. areta mwathani, areta Ngai. Ĩi Ngai ĩ Jesũ, ĩi ĩi. Ĩĩ. Karĩithi amoywo, Ĩĩ. Karĩithi amoywo, arageria gwĩtwo nĩ mũtumia ĩ, Ĩĩ. ndarenda kuma. Ĩĩ. Karĩithi araigaga atĩrĩ, Ĩĩ. iko maliza? Aigua mũrutwo arehera rĩ, Ĩĩ. aka mũrutwo akamwĩra atĩ, "Eh, tumemaliza?" Hapana, iko hebu saba. Rudia kidogo. Rudia kidogo hapa kwa mnyiginyigi. Karĩithi akahutio na andũ akauga hapa, "Ĩ Jesũ." Ĩĩ. Kau kau nĩ koru. Kau. Kau. Ĩĩ. Ai. Mũiguaga mũthuri mũkũrũ ahutio nako okĩrara kĩu gĩtĩ. O ũrĩa o ũrĩa arabarĩ tonu arabario kĩrĩa ĩtagwo tone. Ĩĩ. Noguo athiaga agĩũkagĩra. Ĩi. Kona okĩra gĩtĩ. Ĩi ĩi. Ĩi Jesũ Ngai. Ĩi ĩi ĩi. Ĩi. Wakenda na wote tu.